Thegia ya irabu igire ira ciĩngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio AFC Leopards, ahotani a rigi ya Kenya maita 13 na ahotani a rigi maita 16 Gor Mahia gũkorwo matarĩ na manyitirĩri kana sponsors. Irabu ici cigũkorwo cigĩthaka ngucanio ciao cia mbere cia CAF Champions League na Confederations Cup gũkũ mũciĩ. Gor Mahia magakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti ya Machakos kũrĩa megũkorwo makĩng'ethanĩra na kĩrabu kĩa Leon Vegetarianos kuma bũrũri-inĩ wa Equatorial Guinea. Thutha wa kwanjĩrĩria rigi ya Kenya na ũhotani wa bao 4 gwa gĩbũgũ magĩthaka na timu ya Nakumatt, na AFC Leopards magĩthiĩ draw ya bao 1-1 na timu ya Posta Rangers. We're quite happy that we are seeing our teams, our top teams, our two big guns back on the continental scene. We will be hoping that this year we will have a lot of joy on the continental scene, and the minimum we are waiting for is that both teams will qualify for the group stages of both the CAF Champions League as well as the Confederations Cup Champions League. Kirabu KFC mathĩte na mbere na kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a wendi mwega, hamwe nao arĩ seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na governor wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya. The only thing that we urge our fans is that they should turn up in large numbers and support the team the way our leaders have done. We have to thank Senator Sakaja, who is also the club patron. He facilitated team building early this week in Kiserian. Ona kũrĩ ũguo irabu ici cirorete maitho macio harĩ thirikari ikorwo kĩmateithĩrĩria hingo ya ngucanio ciao cia gũcokerana rĩrĩa makorwo makiumagara gũthiĩ nja wa bũrũri. From the FKF that the government will come in the second leg, their away games, and we hope they'll actually come in, because it will be quite a big task to take up the second leg without support. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.